19th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Muriega, Jetawo Peter Geshoke, Chairman, Top Care Arts Kenya. Nego ririkanagia kaingi ni wega ugie na ubashiriri munene muno haria uragura mugunda amu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Haha ndugamite ni mugunda-ini witu mweru wa Juja uria turakwenderia 695,000 na neighbors makinyire tene. Na kuo Joska Kagudo Road kuria tuguturiire mai ma borehole tugakwenderia 445,000. Tucerera Roiro Town kana tuhorera thimu namba 0708 000 Oregi 0708 000. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa oigithia. Ugima mwega wa meciria ri uthukagio nundu wa kwaga kindu tureta emotional intelligence. Emotional intelligence igatwira atiriri kaundu karia ukuhota gwika wike, kaundu karia utakuhota gwika utigane nako. Mundu wothe ni akoragwo na mawigwi na gutire mundu unique ote wina covering yake na special covering atanginyitwo ni mawigwi. Wewe prepared atia maundu makigukora. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Gikora turaga moyo mwathani ungikacokeria we no ngakena. Maumagarire matekuhura riboti tukaigue kiruya tukaigue karatina gutoikaine kuria maturaga o hari uri ndakuthaitha mwana wakwa uka family ciao igetigwo ire na maithori kurigwatiriri kathire ku ende gatagati-ini ka maya mothe kuri na mwihoko wa family ici gucokanwo na endwa ao. Ni tukwendete muno ni tukumisaga ungigoka ngone na maitho ma mwiru uyu ningakena na ngire Ngai ni thank you. Nyitanagira nanie Sam Njuguna tukihungura matura-ini na kurumirira makinya ma aria morire na tukamahundura na mucie tabarira-ini ya Wathire Ku na Inoro TV. Good, thank you muno mwiroreri ukithina mbere kwirorera Inoro TV. Ne twakorwo twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githiji. Ucio ni uhoro guthira magatheti mage ni nginya muthenya wa rucio Ngai atukinyiria. O haria hothe uri o ringi Ngaitheka we uri thini wa Jamhuri ona we wija wa Jamhuri. Tukithina mbere na tabarire no ya Inoro rucine. Uyu ni memerekia murihire ni Nibs Technical College na thini wa studio dina umwe wa arutani na atarani thini wa thukuru eno kwa miaka mingi ogwitwo Alan Njenga. Alan Njenga oka thini wa studio nigetha tuteithiririe turita aciari turita arutwo turita ciana tumenye kwega gwa guthomera niko na niko thire ko tuguthoma kuo na Nibs ni kundu kuhana atia. Ndukamairirie agikorwo na kiuria 2248 ni namba itu SMS ona mawoni maku ni mega ono undu wothe urabatara Njenge haha na ne ukorwo agigucokeria. Alan Njenga, good morning na karibu sana Inoro TV my brother. Thank you muno Kamau. Ni ndakena kiroko kiega ni gucoka guku Inoro TV. Na nigetha twarie na eroreria itu na makiria aciari na arutwo aria marikitie kirathi kia form 4 mundu koretwo na kioneki gia guthie na mbere na muturire wake na makiria uhoro konie mathomo na maundu macio ni mutugukorwo tukirunga kwa ndagika iria twina cio nini no ni ngwenda kuoya mweke uyu ngeithie eroreria itu aciari aingi matwendete anake na iritu mari kuria matura-ini ni ngwenda kuwa mweke undu mugeithie na no ngwenda kugeithia arutani aria turutaga wira na okuria Nibs Technical College na my colleague managers aria turutaga wira na Nibs Technical College na njoyo na mweke ugeithie director witu Anthony Wanyoike aria tukoretwo kwa miaka iyo riu kuma rira rizi akihurukire tukoretwo tukiruta wira kuria Nibs Technical College. Negua good. Nundu hihi wa mundu waigua Nibs Technical College ria mbere kana mundu hitukagira haria Thika Road akona tuo thukuru thaka
thaka miako mithaka kona aruto makigira makiumaga NIBS Technical College niki githomithagio ni thukuru ihana atia tatuhe horo wayo tatuhe rugano rwa NIBS. NIBS Technical College bwana Kamau iri na history nene kumagia mwaka wa 2000. NIBS yambiriirio 2000 ni the late Lizzie Wanyoike na kioneki giake gia kwambiriria thukuru eno ni tondu ihinda riu hihi gutiari na mieke mingi ya andu guthoma na kwoguo akiona ni kwari na mweke mwega wa guthie na mbere gu train hindi yo ni kwendagwo secretaries muno tondu thirikari cia East Africa ni mandikaga muno arutwo aria magraduatete na secretarial na kwoguo NIBS Technical College yambiriirie as a small secretarial college train secretarial na train computer tondu hindi yo niguo digital literacy yaigagira bururi uyu no kuma hindi yo thukuru wa NIBS Technical College ni ukoretwo gikura na gikiro kinene na makirio ukoretwo gikura ni tondu wa witikiriku waguo na andu magetikia kioneki kiu kia Lizzie magetikia ati akiambiriria thukuru ucio ni ari na dream nene ya guteithia anake na iretu na makiria aria matonaga kanya ga kuingira university tene kana hihi matuko maingi ni gukoretwo andu magiciria hihi ngiaga gukorwo nyitete grade ya A kana grade ya B kuria university nie ndire na kanya bururi uyu ga guthie na mbere na githomo no kuma riria NIBS Technical College yokire ni acokirie kirigiriro kia mwanake kana muiretu uria hihi utakoragwa ari gifted and talented thukuru no is an average student no ari na talent ige beyond guthoma na uguo niguo NIBS Technical College tukoretwo tugika miaka yo 26 na kiria gitumi kinene kingituma ithuĩ twirahire miaka yo 26 ri ni tondu o uria njugaga mwere mwego umenyagwo na ngethori NIBS Technical College ni menyekete ni tondu wa graduates aria tukoretwo tukiproduce na kuria makoretwo makiruta wira tuthiete tukarora feedback iria tuonaga kuma kwa employers ri employers ya korone thini wa media ri NIBS Technical College ni stampete authority ayo thini wa media training na arutwo aitu makatete across kumagia media houses ita Royal Media iria nene guthie all the media houses wathia korone uhoro wa content creation ni gukora iretu anake na iretu aria ma graduatete kuma NIBS they have taken a position ni mahotete gwe position themselves na makakorwo makian a daily living kumagia na maundu maria mareka wathi hospitality industry ugukora arutwo aitu mararuta wira bururi-ini makaruta wira mabururi mananja makaruta wira meri-ini na kwoguo NIBS Technical College across all sectors wathi ICT wathi engineering wathi cosmetology wathi hospitality wathi business tondu NIBS yambiriirie as a college yo ikaine muno ni tondu wa gutrain course cia business ungethie banking industry uthie insurance gutire handu ona hamwe bururi wa Kenya utagukora graduates umete NIBS neguo thengio muno muoyanaga ri by the way Jega intakes citu thini wa mwaka ikoragwo ari 4 ni tukoragwo na intake January tukoragwo na intake March na ni tukoragwo na intake June na September riu intake icio ingi ithatu ni ithirite intake ira turi nayo ikoretwo igithie na mbere ni intake ya September na ni tukoretwo tukirehe matangatho guku TV ni ya Inoro ni ngoretwo ngiario horo wa intakes ici na ngaria ni kothi iri kutuayanaga na ni ngwenda kugweta na njira nguhi twina kothi ta ICT na thini wa ICT twina kothi ya Information Communication Technology na Computer Science ni turi na kothi cia engineering ta electrical and electronics engineering twina kothi ta automotive engineering na ni turi na kothi ya plumbing technology no turi na kothi cia journalism and media studies hotel and catering ni turi na kothi ya tours and travel ni turi na kothi ya interior design na bona kama unonyende kugweta atiriri andu maneciria interior design ni utumi kwe difference ya fashion design na interior design ri ni andu aria moyaga space iria ya design one architect na akiagoka akamanage space iyo wira wao ri ni tayo ni maundu marangi fittings cia tiles akoni sanitary fittings writings
drop ceilings ta cia gypsum cladding icio ni finishes both inside na nja na maundu macio ni mateithĩtie anake na airĩtu mũno arĩa hihi manenda kũingĩra building technology no ndarenda gũthiĩ gwaka na mahiga wĩra wake nĩ kuoya computer agakwĩra nyũmba ĩno rĩ katĩini tũgwĩkĩra ici rangi tũkũhaka ũyũ tiles tũgwĩkĩra ũguo no tũrĩ na kothi ingĩ ta business management and administration tũrĩ na kothi ta office administration ĩyo nĩyo ya replace secretarial kothi ta cia cosmetology na koguo NIBS Technical College across rĩ niĩ no njuge atĩrĩrĩ is a big house kana kũrĩ na programs nyingĩ mũno under one roof no nyende gũtarĩria njuge atĩrĩrĩ ha bwana Kamau aciari aingĩ kĩrĩa gĩtũmaga metigĩre gũtwara hihi anake ao na airĩtu ao cukuru rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo school fees na school fees for sure rĩ harĩa bũrũri ũyũ tũkinyĩte na harĩa economy itũ tũkinyĩtie rĩ nĩ mahari na gĩtũmi kĩa mũciari gwĩtigĩra no njuge atĩrĩrĩ mũciari ona maũndũ marĩa manene anona na accomplish rĩ angĩrora thutha arore milestones kana harĩa oimĩte rĩ ti atĩ nĩ arĩ na mbeca ciarĩ njiganu akaiga hana atĩ ngwambĩrĩria ũndũ ũyũ tondũ na mbeca ici no mũciari ambagĩrĩria na wĩtĩkio ũngĩrora fees ya NIBS Technical College ono thiĩte across all TVET institutions cia thirikari thukuru wa NIBS Technical College school fees ito is very favorable and not comparable na thukuru na iria cia thirikari good tatwire kigeranio gĩkĩ gĩa KCSE rĩ murenda murutwo wagĩire kĩ na kothi cithomagwo hinda rĩigana atĩa thĩinĩ wa NIBS Njenga matukũ marĩa ndanoka haha bwana Kamau nĩ njugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ murutwo ũkinyĩte form 4 akarĩkia atarĩ na kanya ga gũthiĩ na mbere na gĩthomo ona arutwo arĩa manyitire na andũ aingĩ nĩ magaga gũtaũkĩrwo hihi nĩ ũrĩa njugaga no ngauga atĩrĩrĩ murutwo angĩkorwo nĩ oimire form 1 form 2 form 3 form 4 na akĩandĩka kĩgeranio kĩa form 4 rĩ murutwo ũcio arĩ o kaũndũ aiguaga na njugaga atĩrĩrĩ muthungu nĩ oigire atĩrĩrĩ ũngĩ jaji thamaki na kũhamba mũtĩrĩ wahota gwĩciria thamaki ĩyo nĩ kĩndũ gĩkĩgu mũno no thamaki wamĩikia maĩ-inĩ rĩ nĩ gũswim nego swim na koguo ri murutwo uyu kiria wagiriirwo ni kurora korwo grade ne ya ire murutwo ni ara understand language of instruction na koguo akorwo ni kovita plumbing technology ri murutwo ni eguhota gwika kaundu in plumbing murutwo ni ekuhota gwika kaundu in cosmetology koguo grade oyothe kurutia E D- na D arutwo acio mambagiriria kindu gitagwo level 3 na level 4 level 4 ri is artisan level assessment yekoragwo ari 80% oasesaga practical skills iria twetaga psychomotor 20% ni theory na theory no itestagwo na rugerio kuigwa including githweri nekoragwo ari kindu gya go communicate ukamuria atiriri macini eno ri irutaga wira uriku murutwo cia ka graduate ni kuri arutwo aria manyitete grade ya D+ grade ya D na D+ acio mambagiriria kindu twetaga level 5 neo craft certificate arikia craft certificate aria mari na C- guthie na iguru arutwo nginya mari na B magatonya kothi cia diploma nicio level 6 na hau bwana kama unegwenda kugweta njugi atiriri kothi ta computer science ri rimwe ne ndigagwo atiriri tari September twetereire arutwo maingire university riria ndirathiaga through riria universities and colleges placement service mararirizire arutwo uria maraadmitirwo universities ri urona murutwo anyitete grade ya C+ murutwo uyu athie guthoma fisheries muciari ahuthie miaka 4 murutwo agithoma fisheries arikie na muciari uri ngoimete kuria gwitu gatundu muciari ni struggle na urimi munini wa iria naki murutwo ugacoka ukamucaririe wira ku na koguo ri aciari nie ni njugaga atiriri ihinda riu twetiaga na arutwo ni mathi university ri ihinda riu ni ithiru thiko ici mwandikani employer ararora skilling murutwo uyu ri ndamurehe graduate uyu ndarehe kambuni-ini yakwa ri ni arahandi value no ti maratathi tondu andu aingi ni makoretwo thiko ici meciritie ati nie ndathoma na maratathi makwa njikire file nene muno ri ati iyo neo ticket ya kuhingurira kanya acha koguo grade yothe ya KCSE mundu athie NIBS Technical College mwesawa nayo ni miaka iri kana itatu kothi ni itiganite kuringana na level area waingirira arutwo aria maingagira level 5
acio mathiaga tamu 5 5 semesters, that is about 1.5 years. Murutwo arathie level 6 kothi ya diploma ni eguikara tamu 7. Tamu 7 is roughly 2 years. Aya, good. Reke tucoke gwo kuthukuru ya NIBS njaga ndu wa mundu to ya rire gutwira mwena ICT, mwena automobile, mwena plumbing, electricals, maundu macio mothe practicals, mwena indo cia practicals thini wa NIBS Technical College. Thengio bona kama una nigetha mundu kunju ndona uria kiuria haha njoki ri ni ngwenda oe namba eno ya thimu 0111 030 100 jokere 0111 030 100 na beo no utuhurire kiuria giothe ungienda kuria uria andu aitu meredi na ni magugucokeria njoki kiuria kiria bwana kama uoria uhoro wa githomo gia TVET ri na TVET ni kuga githomo gia college kana tertiary institutions ri focus ni skilling na skilling ni kuga atiriri murutwo uyu arikia guthoma ri akorwa thoma media ri oka Royal Media Machine kamera ici ndirona guku ri tigoka oka kubudithio ringi kana ugage kamera eno erutaga niwe mwenyewe oe eke na kwoguo we as NIBS Technical College ri na images icio imwe ni irarani haha TV ni ri wakorwo ni studios ici ituri I would say for sure they are ultra modern na nie njiraga aciari atiriri tiga kuriria reception kiri orenda thie nigetha maundu maya njengaragia haha ri umenye kana ni mama tondu thina ni ati no he guikarira mundu ungi no igio uguo njengaroiga ngurani ioria njengaroiga no rio ngiaroiga ni kuona tondu wa maithoti wa ruthio na njugi atiriri wakorwo ni engineering twina both workshops ya corona workshops cia engineering rugina workshops cia automotive engineering workshops cia electronics ne twina workshops cia electrical installation cio ni uhoro wa thitima na automotive engineering na ikagayanio sections itondu ngari ri ina engine na ina body works na ina uhoro wa maguru wako ni cosmetology ri kuri na workshops cia cosmetology woka IT tuli na workshops cia IT wathie covid odagweta ya interior design tuli na workshops cia interior design ni turambiriirie kothi ya caregiver na twambiriirie kothi ya caregiver what we did is to equip a demonstration room ya caregiving nigetha murutwo uri uroka guthoma as a caregiver that is nursing assistant ni murutwo ukuma stio hau na skills and as NIBS ithwe pride itu ni quality skills na character. Good. Riu jegare ndina muciari we haha urarigwa atirire Kamau wakwa natwire na uniform ri Wanjiko wakwa natwire na uniform ya thukuru ri thukuru kurari watho maraumaga mucie thinacara magacoka thaa 11 cia hwaini ni ndamurehe NIBS ri ni college ni akwigwa ni agimarire ni anjia kuruta tuteru na ke Wanjiko ni anjia kuruta tuthetha ndugu we yathi uyu ri ni muingi tondu ariumaga rucini ariuka hwaini na nie ri ndigukire kibarua kura ngithukumaga niguo ukunia cua ati uhoro wa mwana uyu wakwa njenga he muciari we na guoya ucio thengio muno bona Kamau na nima ici these psychosocial issues iria ciari aingi makoretwo na guoya nacio na oria tuiri murutwo ari ayumite kuria uniform ine mwalimu amwiraga atiriri ari high school there is life after uniform na kwoguo murutwo uyu oka college ri rimwe ni akoragwo ahana toria tutegwa twana ho mucie no karekererio riria karekio ri gekua mutongo na iguru na gatuhe oima gathie nginya kwena na kwoguo mutuhire uyu ri in college ri niguo twagirirwo ni ku manage na ni tondu wa experience iyo ya miaka 26 ri arutwo aya ni tuthiete tukionaga uria mathiete ivovaga riria twambiriirie guthomithia ri arutwo aria mari kuo na moka guthoma ri mari a bit mature and ni reasoning yao yari in another level riu ni tura deal na generation tureta Gen Z andu aya ri one they want to rewrite the rules kuandika rules ici ni riri they want to participate in those rules kwoguo no nginya umathikiririe no kimathikagiriria ri as a school you must remain firm to nake muciari ri okirire aroka gikomba okira aroka githurai na thie kuria kungi acaragio boco wake as NIBS uria twikite ri wa mbere ni gutigirira ni tuli na counseling department na counseling ituri ina counselors atatu qualified and registered counselors counselors ya wira wao ri ni psychosocial support tondu murutwo mire mucie oima mucie wina separation
kuria hihi aciari baba na mami ni makoretwo na ngui iria cigitagwo cia kimicii murutwo uyu ri oimire mucii wa single parent no separation yao ndiokire na njira iria yagireire na gutire njira yagireire ya separation na mathina maingi andu anini makoretwo makigerera depression angimena anxiety na koguo murutwo uyu aikara kirathi meciria make matingihota ku deposit knowledge na koguo ithuiri as NIBS Technical College we lay a foundation kumagia kiambiriria kuri issues iria tudiraga nacio tondu riri mundu imete Kinangovu ri mundu imete Laikipia ri mundu imete Mombatha kundu kunene ri oka NIBS Technical College campus imwe no ina Nairobi na ria ngiru iruri na ria irungaire we are Rungaina Ruiru they are peri-urban areas na Nairobi ikiri Nairobi koguo raingira kundu tungiuga ni tauni-ini kundu kwina ikeno ingigutaha tukaruta arutwo aya kuma kiambiriria atiriri ikeno ici ri no ipostpone na gutire hindi utagakena number 2 maika ikaramani na semester igire semester ithatu ri ni kuri ndugu iria riu ni mambiririe kugacira na makamenyana na koguo kuri o challenges iria ciuka na kumenyana tondu mwanake ni ari menya muiritu ni arirwo ihi ni tuthie bash ni tura celebrate kina na ni mabuild confidence koguo ni ana trust there is a level of trust na murutwo uyu ungi magathie ku ni kwera igwa ni maheirwo kukezi iria ciina bangi ni mambiririe mitugo itari na njira koguo tuthiaga every level tugitrainaga na tukiheaga arutwo aya kiria tungita social skills cia gutuma metiria above all every time every month no nginya tuka make sure akone anake meka andu na ni mari aria tumetete motivational speakers na andu counselors makuhota kumariria ni tuli Alcoholic Anonymous kiama kiu kia Alcoholic Anonymous we have opened a chance for them to have a center NIBS why nigetha murutwo uri ungikorwo rire njohi-ini ri ni eguka na igua ngi mana korwo njohi-ini na ni moimire njohi-ini icio no njuge uhoro uri wa mabwana Kamau ati NIBS Technical College uhoro wa kuga character formation ithu tutiugaga as a marketing gimmick we mean it todo our founder director very easy ri gutire kindu ona riria wana muhost haha matuko mari ari muoyo ri gutire undu ungi we aturaga otiga kuhinyiriria anake na iretu that you stand a chance na no shape character yaku na ndakwiri atiriri bwana Kamau kiria kibata muno uhoro konie character ni atiriri wira toyu urokaga kiroko na hindi yo ngoiguaga ri tigari character korwo ni qualifications itu cia kuga bwana Kamau is qualified to be in media no wage gukorwo kiruta wira na njira iri urutaga no tondu wa character ukaririkana atiriri ona ingithie handu rucio ndina gwa kuroka uguo niguo ithuĩ twendaga gutrain arutwo aitu ati no wage gukorwo we a person no ukorwo we mundu ungihota kwiiga uria gikuyu kiugaga ati Kenya kiritina nikio kiigaga good uguo jenga wendo wa Liz na huruki ohoro twaiguanite muno nake ni atwendete muno wendo wa Liz kwiciana wendo wa Liz kuri aruto ni mutuirie wendo cio ri uri okuo uria Liz yarutaga wira ri Liz ni kuhanda ahandaga mbegu for generations tondu no ria nauga haha ni atiriri we tiwe urutaga wira empowerga andu ake kuruta wira na kuoguo ri she had prepared for this transition na consistency kiria giteithitie na kiria na turirikania matuko maria twanaruta wira nake ni atiriri consistency uria wikaga tiga gwika tondu ni uronwo ni muciari tiga gwika tondu muciari ni ararizire anicio ekekorwo ari practice ati this is a lifestyle ungioka NIBS na aria aciari aria manoka right from the entrance murutu akiingira nio yakorwo ni issues to do with the dressing issues to do with class attendance tondu bwana kama uthina uria munene urite anake na iretu matiendaga guka kirathi muciari arokire gukira amutiga amwira mami neguthie thukuru baba neguthie thukuru anengerwo tigiti aingira ngari rofa ati okete Ruiru akarora Thika ari ange moimete Thika akarora Nairobi hwaini mathaa magikinya akainuka mucie ithuĩ as a college to make sure class attendance is digitized na nituko inform muciari haha hari na thina haha ukatucire tumenye atiri mwanake uyu uri araga guka kirathi niki na makiria ri
kuhanda mbegu thiini wana kiana iretu aya kumenya atiriri muturire uyu ni wao muturire uyu ni wao matirathomera nyina kana ithe ndarathomera nyina kana ithe na nie ndirikanagia arutwo atiriri wealth has feathers utonga ni uri mathagu na ni umbukaga wahota kuona umbite kwanyu hindi yo rathoma no ririo karikia ri utonga ucio umbuke ugakorwo ku thegio jenga ati mweri wa kenda niguo Nibs Technical College muoyanaga mweri wa 6 mweri wa 3 na Januari thegio uguo niguo haya mundu kwenda kwaria na thimu ahure thimu nigetha hechuria ringi mundu angenda kuria imwe ringi tutare turacokaniria haha niguo agwika atia njuge atiriri hau agweta ati intake area riu twinayo ni intake ya September na niyo turaringiriria na kiacio mario micie na iretu atiriri you have a chance tiga gweterera irathi tukaingira 22nd of September no gatagati kari umuthi ari mweri 18 August you have a chance ukana muciari ukawe mwanake kana muiretu tucire umenye kothi iri ungika ni ngugite campuses ici tu ni ithatu twina main campus kuri Thika Road campus na ni kuri na accommodation theinie ya nake na iretu kuri ikoragwo ari full board tugukuhe breakfast lunch na supper turi na campus ingi Nairobi haha nyumba itagwo Agro House Moi Avenue na ni turi na campus ingi kuri Ogataro Gai njira ya Magadi Road now njuge ati namba itu ya thimu ni 011 030 100 011 030 100 good uguo mundu agioka bere yes thukuru Nibs Technical College no mudeithie demochiari na tuna mwana wako gucagura kothi kumenya ni kothi iriku mwana uyu agithoma ucio niguo wira no rege tugaga ri front office those ladies aria mari front office ri wira wao they are not secretaries they are consultants niguo tadeithia kabrochu agaka ugitaragiria niguo they are consultants na consultants ri uri ogweka we woka na results ciaku ri ni kwiaria you open up ukoiganie ndendaga u hindi akinyirie grade ino na ithuĩ tukoya kanya kau gutariria atiriri riu akorwo grade yari ino ri ici nicio kothi iria available no ni tuthiaga beyond ya kumenya academic ability yaku tugakumenya makiria nigetha riri tuhote kumatch personality yo yaku na career ye kwagiriire na njuge tondu aciari aingi manarua muno na anakiao na iretu au miciiri hatire bata wa bara ukakuri ithuĩ turamenya maundu mana tuhigireire maundu ma gucagura kothi na nigetha tuhote kumuteithura na bara no muciari ngwire atiriri tiga kwira mwana kana mwanake waku kana muiretu agathome kiwe ngoro yaku yendete ni wega umuhe kanyo nake earie na onane na ataramu aria makuhota kumurunga meciria make kuya meciria maku na kurora kuria bururi urorete tondu hena bata muno kumenya atiriri karia tuthomaga nigetha riri tutithomaga karia nigetha twitungate ithuĩ enyewe no tuthomaga karia tukakwa knowledge yo tutungate angi na ithuĩ tuone ciringi ya gwiteithia mundu gwitwo jenga no ukore he mundu nio higireirie no ndari na maratathi nio irige interior design no rimwe ni aremagwo kwanjia kwira ucio kana kuona handu tondu ingi ni araga iratathi ndio kana mundu tocio no oke Nibs wakeri mundu rendo guthoma taru ni no nyende no automotive no njuke na ndarikire form 4 tene gutiri mundu utangioka Nibs Technical College regardless ya age now hau no wagweta kindu kiega muno kuri andu aria maturaga Jua Kali ni athomete ringi nginya form 4 ni athire Jua Kali ni turi kindu gitagwo recognition for prior running recognition of prior running ri ni mundu wari practice na ku uturite industry ni no ndari maratathi makuonania qualifications ciake ni kuri program iri angioka na fit na nigetha ahote kugia na maratathi make na kuguo njuge Nibs Technical College oria ngugite gutire mundu utari na kanya gake ga gwikondi wana kama uo ngejetekeria na ndio ndaka ria ndigetie kana imwe kana ndeka ithano icio ni kuigana na no gucokerera hau nambe ni kwenda kuririkania still eroreria itu te ngugite September intake ni rathie na mbere na to ni njui kwi mundu hihi utekunyitite ri kothi iria Nibs Technical College tuli nacio ri ni kothi ta ICT that is information communication technology tuna kothi ta computer engineering tuna kothi cia engineering automotive and electrical na plumbing technology kothi ya journalism kothi ya hotel and catering travel and tourism kothi ta interior design fashion design kothi ya cosmetology ona office kothi cia business jugi atiriri
gugete mundu wothe ukinyite form 4 ari na kanya ga kuingira college, just call us na nigetha tuhote gukuguide. Ni kwenda kwaria hanini bwana Kamau uhoro konie mwana wa mwanake. Na kiria gitumaga nduike passionate ya uhoro wa mwanake ni kuona anake makihuthirwo na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Rĩrĩa niĩ nyonaga anake aitũ maikarĩte thĩ, wĩra wao nĩ kũhũra makobi, wĩra wao nĩ kuoywo ikundi-inĩ makarorana kũu, na maũndũ mangĩ anake aya ma-encourageagwo nĩ politicians mathiĩ mageke kĩrĩa gĩtagwo short term expediency, yani maundu matangihota kurugamia muciĩ wa mwanake uyu ri ni ruo na ithuĩ tũrĩ aciari nĩ twagĩrĩirwo kurugama kanya na tutige kuga ati mwanake uyu ndanjiguaga kana hihi anake a matuko maya. Rĩrĩa ndarĩ haha bwana Kamau ndakwĩrire atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ matuko marĩ maciara ciana, ona hĩndĩ ĩyo ciana ciaciaragwo no arume na atumia, ona rĩu maciaragwo no arume na atumia, na kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ithuĩ tũrĩ aciari na mũno mũciari wa mũndũ mũrũme is to become an intentional father. No menye atĩrĩrĩ, mwanake ũcio waku no ũmwĩrage mũno, ũkamwĩra mũno, no mwana kana mwanake kana andũ aya nini matiguaga ũrĩa tũramera, no mekaga ũrĩa tũreka, maroraga mũno ũrĩa tũreka. Ekei ithuĩ tũrĩ arume tũrũgame ithenya rĩu rĩa kuonia anake aitũ atĩrĩrĩ, maũndũ no makorwo maritũhĩte mũno ũmũthĩ ũyũ, no nĩ kũrĩ na mwĩhoko wa anake aya. Bwana Kamau, ũhoro wa njohi icio iretwo gathuri ngui na maũndũ marĩa mangĩrĩ, anake aya nini maroima form 4 na ndakwĩria thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ day schools na nĩcio nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Kũu nĩ kuo arutwo aingĩ manyitaga D pluses, D minus, E, na ciana ici itigagwo matũra-inĩ mau kũu moimĩte. Nĩkĩo wathiĩ na gũkũ icagi-inĩ ũrakora anake maihũrĩte kũu na nĩ andũ magire kĩrĩgĩrĩro. Niĩ no nyende kwĩra mũciari atĩrĩrĩ, kothi icio ndagweta haha rĩ, mũndũ angĩũka thome plumbing rĩ, mĩeri 6 ũrĩ na maratathi ma kwĩrũgamĩrĩra. Mwanake ũcio angĩũka thome kothi ya kwenja njuĩrĩ, cosmetology ĩyo rĩ, we mũciari sacrifice ĩrĩa ũgwĩka nĩ sacrifice ĩtarĩ nene mũno, but it will pay. Ũhoro wa gĩthomo nĩ njuga gĩthomo gĩtirutaga tu ũrimũ wa mabuku, no gĩthomo kĩrĩ ũrimũ ũngĩ kĩrutaga ũtarutagwo nĩ gũikara mũciĩ. Tondu andu aingĩ rĩrĩa maikara mũciĩ bwana Kamau rĩ, mĩario ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa mũciĩ rĩ, nĩ yake maũndũ ũrĩa mathũkire, nĩ ũrona ateti rĩu mũndũ ũyũ akahana ta iganĩra na agacĩra na maũndũ macio makumagĩra kambĩ thaa 8 ũgathiĩ kũnyua njohi, ũgathiĩ icera rĩtarĩ njĩra, ndũrĩ wĩra wendaga kũruta, wĩra waku no gweterera maitũguo ime ũkendie ngũkũ ciake mĩkorobia na maũndũ marĩa mangĩ. Andũ aitũ na andũ aitũ a rũrĩrĩ rwitũ, ekei tunogio ni maundu maya turona na anake aitu na tueikinya na muno ithu arume tumite guku kirima twitikire atiriri ona anake aitu ri no metwo professor. Anake acio mathomaga riu marahikia iretu aitu ndurire kuma ndurire iria ine ingiri. Urenda unjire bwana Kamau na ithu ni ithu arimi iria wagweta macani na matinga mau maingi wagweta haha ri meguku kirima nikuo macani maitu maragurwo wega, iria ritu ni ryo riragurwo wega, kahua gaitu niko karagurwo wega. Muciari tiga kuigera ciana icio ati mbeca bengi riria ukahuruka ati nicio makagaya. Invest in them, mahe githomo ni magecariria. Thengio Njenga nĩ twakũigua na nĩ waria na wendo mũingĩ mũno kwĩ nyũmba ĩno itũ. Asante. Tina Mũnenya Hururu ajĩra ngũre thengio, mwana wake athomeire kwanyu na sawa athomeire NIBS na nĩ mũkenu. Thengio mũno njuge ati September intake nĩ rathiĩ na mbere, irathi ikambĩrĩria mweri 22 nĩguo irathi tukambĩrĩria, na koguo wĩna kanya na toguo ngugĩte namba itũ ya thimũ nĩ 011030100. Thengio mũno nĩ kahinda karĩa ndagĩa na kwaria na eroreri aitũ na nĩ eroreri ega mũno manyandĩkagĩra messages nyingĩ mũno ha cia encouragement na ithuĩ as NIBS Technical College twĩ ready gũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ biũ. Haya, na location mũkoragwo Ruiru? Tukoragwo kũrĩa Ruiru Kimbo, ni tukoragwo huko Nairobi nyumba itagwo Agro House goroba ya 3 na ni turi kuria Ongatarugai na guothe ni kuri na accommodation yanake na iretu na ni full board. Na no warigana gutura mwe na Liz Wanyoike preparatory. Good.
thukuru wa Lizi Secondary that. thukuru wa Lizi Wanyoike Preparatory School ona kuo kuri na kanya kumagia playgroup all the way ginyagia grade 9 na ni thukuru mwega turahotete ikombe nyingi muno kuria national thini wa Kenya Music Festival. Ogo ni muhemberia CBC kabisa kabisa. Regio muno regio bana kama asante Alani Njenga kuma kwa Nibs tukinyie hau Njoroge Githiji ukamwe na mucimari kwa mubi mubuge wa Mathira mutindike na mbere inoro rucini muroreri tugucemania hwaine hindi ya mohoro maitu mahwaine ritwa riakwa ni Kamau wa Kang'ethe na titaguko kumagwo. Thank you brother.